aya ni mamwe mamaria tukuhaririirie iNooro miaraho waramia wa farafara ya guthii Garissa kwirigirirwo kunyihia muhatikano taunini ya Thika. Onyoria taunini ya Embu kwagithio thayo ni ihova cia giko. Gavana wa Kajiado kuhingura thoko njeru ya mahiũ mwena wa Kimana. Kaika miaka 6 kuhonokia ciana 2 mutino-ini wa mwaki. Da kunyita ugeni mitambo-ini ya iNooro TV oro haria ungekorwo wiroreire ciarite wega thaa mugwanja maya ni mathaa ma mĩaraho mathaa ma kumenyithia maria tukuharĩrĩirie njĩtagwo Ken Wakora. Munini wa President William Ruto muthenya wa umuthi atwarite kampeni ciake mwena wa Moyale na mwena wa Marsabit. Mugithi wake ni ufagirwo twikania itura ya Sololo na tauni cia Moyale hamwe na Marsabit. Julius Karitho amunene eno rocio makeria kuwa mwena wa Moyale. Wa kuraya no togu watariria ndirakwamukira na njira ya imwe kwa imwe kuma county na Baikumi county ya Marsabit. Gicigo kiria gikuite kuritanyihire 166 kuria butu ya Kenya Kwanza ikinyite gukorwo ikiuha muingi wa gicigo giki thutha gukorwo makindikiriria thafari ciao kuma county ya Embu, Meru, Isiolo na riu iri thiini wa thafari ya thikũ 2 thiini wa county ya Marsabit. Munini wa president hamwe na butu yake kiroko kia umuthi nirio majiririe thafari ya icera ria county no majiririe o kuria taunini ya Sololo kuria matungania na muingi wa mwena ucio na kumuri makoro makimanyita baru na gucoka ningi gukinya thiini wa county ya Moyale. Thutha ucio riu ningi tukimetrire thiini wa tauni ino ya Marsabit kuria muingi ukimetrire gukorwo makigua maundu maria mamareheire. Ririkana Ken githurano gitigitie thiko nini tu agituike kana ikorwo gya gutafanio na koguo ihenya riri ria ateti kana miaho itiganite rirathi na mituki gutigirira ati gutire kura ona imwe ateti ya matiga thiini wa icigo itiganite. Ken gatagati ka maundu maria munini wa president na butu yake marathi na mbere na kuhutia thiini wa county ici na makiria thiini wa county ya Marsabit. Kenya Kwanza ni ranire ati ingikayukia uhotani thiini wa githurano kia mwaka uyu ni kagacirithia uhoro wigie thoko ya njũa kuona ati gicigo giki ni githia hathara nene muno kuona ati thutha wa gukorwo marithitie mahiũ mao kwa ihinda wona mathi njoka na matoro githĩnjĩro ngothi citionaga kundu gwa guthie. Munini wa president akiuga no cihuthike na njĩra yagĩrĩirwo na ningĩ gukorwo ikiandĩka andũ aingĩ mawĩra thĩinĩ wa county ino. Oro hamwe no guo munini wa president ingĩ nĩ arakorwo agĩteterithia ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa county ino ya Marsabit gũgĩtuĩka ati county ino nĩ ĩmwe ya county iria itarĩ na ikĩro njagĩrĩru cia ũgima wa mwĩrĩ na andu gukorwo magithie ona matina maraya muno gukorwo magikinyira utungata wa ugima wa mwiri na kugwa kauga ati thirikari yake ni igekirira gukorwo igiaka mathibitari maingi ona ningi kuhe arigitani uhoti wa gukorwo ona magikinyira aikari a gicigo giki thiini wa matura mao. Ndereti igi mai ni uhoro ngi munene uria urarerio thiini wa county ino oro hamwe na uhoro wigi ugitiri. Ririkana Ken giki ni kimwe ya gicigo kuria ikoretwo gikirwo mukana wa kuma jana egukinya thinacira cia hwaini gutiri mundu fatire gukorwo arinja kumana na gahi hairi ikoretwo ikiumana gucia kinduriri oro hamwe na cia areithia andu makiharana ni undu wa maundu matiganite. Uhoro wigie ng'aragu ningi no undu munene kuona ati ona bara ino iratumuka kaingi ni gikoragwo icangirwo ni maundu mamwe ta ndereti igie ng'aragu na maundu mangi maingi. Na koguo Ken turi thiini wa tauni ino tugetirire Kenya butu ya Kenya Kwanza ikorwo igikinyia guku na ikorwo hihi igiteterithia maundu maya oro hamwe na kwandandura maundu matiganite ni ukuigwa ota na mucemanio-ini wa Sololo gatuni ino ni iguikanire agukorwo igiukirira honge iria ikoragwo igika thuthuria kana kuigirira atetira tirini ya no gikorwo uri iguru gukira uri ongi makiuga ati matiraheana mwerekera uria ufatie. Hihi ni maundu maria turatanya ati nginyagia tauni ino ya Marsabit munini wa president na butu yake ni magukorwo magikindira uhoro uyu na njira ndikiru. Na koguo Ken uguo niguo guikaire na andu guku no makimetereire na maria mangi magukorwo makiyumiria kana makianda andu na njira itiganite. Twi haha gukorwo tukimathikiriria oro wega na gukorwo tukimathathaura na njira ndikiru thiini wa mohoro maitu maria magukorwo makirumirira hwaini wa umuthi. Ken Obrigado.
cia mwanya muno murugito karithi tondu tumenyithio ria kurathi na mbere ni njure guthi na mbere gutumathira mangĩ maingĩ maria tugukorwo tukihurira mwiroreri witu mathaa mangĩ na riu tugithi na mbere ni ati ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩrĩire arutani ati ĩngĩkoya wathani gĩthurano-inĩ kĩa mweri ũkĩte nĩ kandĩka arutani arĩa othe mahingĩtie ikĩro cia gũkorwo kĩrathi magĩtambia ũgĩ kũrĩ arutwo no matirĩ na mawĩra. Agĩcemania na arutani kaunti-inĩ ya Kiambu mũteithia wa Raila Odinga Martha Wangari wa Karua augĩte atĩ akwandĩka arutani akũigana nĩ njĩra ĩmwe ya kwambatĩria ikĩro cia gĩthomo. Harun Njoroge wa Maina nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Atongoria a arutani makiria ya 300 akuma kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ka bũrũri a cukuru cia secondary na cia mũthingi kuhetukira ciama ciao cia KUPPET na KNUT macemanĩtie na mũtirithia wa Raila Odinga Martha Karua kĩama-inĩ kĩa Azimio One Kenya Alliance kaunti-inĩ ya Kiambu kuria mamwĩrĩire atĩ marugamĩte na Raila Odinga aiyũkie ũtongoria wa bũrũri President Uhuru Kenyatta agĩkĩra gaturumo wathani wake. On behalf of teachers in this republic, I'm saying and I want to reiterate, the best team to campaign for is Baba Namatha for the presidency of this country. So that we just don't say we are supporting, but we go down and support and make sure that the votes of the teachers in this republic are for Martha and Raila Amolo Odinga. As a deputy president and as a minister for justice and constitutional issues, we know we are only safe in your hands. Yes. Teachers are only safe in your hands. Azimio! Azimio! Arutani makiuga umenyo wa Odinga na Karua ituranĩirwo na kĩĩranĩro gĩa kwandĩka arutani makĩria ya 300 othe arĩa mathomete na matirĩ mawĩra nĩkĩo gĩtũmi kĩao kũnyita Azimio mbaru. And with the introduction of Mama as the deputy president, we have actually seen tables turning in Mount Kenya region. So we shall come over and help you campaign. And I want to tell my teachers, with this team, as the manifesto is, we shall have employment of more teachers. Definitely, this team shall sit to review the salaries of teachers in this republic. To Her Excellency, I wish to remind you that Kenyan workers are looking to you personally to protect our hard-earned gains. We are sure that you are going to be up to the task because the 700 billion which goes to leakage will find its way in reforming education. We have a good reason why we can't go to the other side. Ambia Baba, last election, tulikuwa tunamuuza in whispers, akapata 17,000 votes. Saa hii, the WhatsApp groups hazitoshei. We are having 1 million in the WhatsApp group is able for Baba Nake Karua agĩtũgĩria wĩra ũrĩa arutani marutaga wa gũthondeka bũrũri. We are here to assure you as Azimio that we will remain close to you. We will be listening to you. And as you have requested, I personally undertake to be your point of reference in the Azimio. Consider us seriously as Azimio because we are ready to listen. We will be team players. We've been there before. We were there in the Kibaki government. Nĩ akinyĩrĩirie kĩĩranĩro gĩa kwandĩka arutani arĩa matarĩ mawĩra akiuga aya nĩo gĩtugĩ gĩa gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kũhetũkĩra thirikari ya Azimio kuma natharĩ kinyagia university na kwandĩka arigitani othe arĩa mathomeire wĩra ũcio nĩguo makinyanĩrie ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũtarĩ marĩhi kũhetũkĩra mũbango wa Baba Care. We have plans to ensure that we feed ourselves as a nation. We have enough arable land. We are water scarce, but with efficiency, we can use that very water to ensure we feed ourselves and we even export. We have trained doctors, we have trained teachers who cannot get jobs. Yet we do not have enough teachers
we do not have enough doctors in our facilities. We are going to ensure that there are enough teachers in the classrooms. The best medical services were from the public facilities. The best schools were public schools. We are products of public school. Yes. If we are not the mark of excellence, then you are consigning the entire country to misery, because a majority cannot afford private. Bururi uri na arutani makiria ya 500,000 thutha ucio Karua ni anyitanire na atumia etikia a kanitha wa AIPCA bururi-ini kigomano-ini kia ucukuru-ini wa Karoti kaunti-ini ya Kirinyaga kuria onao mamwireire gukanyita mbaru Raila Odinga. Handu-ini ha iNooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Gavana wa Laikipia Derito Mureithi ni atongorete gikundi kia ateti aria marahuranira iturwa ngurani na kiama kia Jubilee nimokereire ateti amwe aria makoretwo magituhuka miario egicugira muku anaromena hindi ya kambeini cia githurano akinene. Moriti ya Kenya gukurana andu aria makoretwo magituhuka miario egicugira ngui na hukumoria magathura atongoria aria marugamite na ciama iria iri rungu rwa ngwataniro ya Azimio One Kenya. Gavana Derito Mureithi atwarithitie kampeni cia kuhurira ndebe muhuraniri wa gitura kia president na tigiti wa Azimio la One Kenya Alliance Raila Odinga kuha mwingi wa matura matiganite wodi-ini ya Social ukamunyita mbaru githurano-ini kiu giukite. Kama mtu wako na shida na jamii yoyote ya Kenya, basi yeye hajakalibishwa rekibia gani? Kwa sababu sisi tunakaa hapa na sisi ni wa Kenya. Na kwa sababu hiyo ndio sababu tuko Azimio. Kwa sababu Azimio kila Mkenya ako na haki kukaa mahali popote. Amen. Tuko pamoja. Oho atongoretie ateti aria marahuranira iturwa itiganite na kiama kia Jubilee kuha mwingi wa gicigo gukamathura hindi ya githurano kinene kia mweri-ini wa kanana itemi-ini ria gukinyaniria matanya mao. Ndugu zetu tunashindana kwa sera, kwa ideas za kuimarisha Kenya. Hatushindani kwa makasiri. Nyinyi ni watu wazuri kwa sababu mmekujia pesa shule. Si ndivyo? Lakini pesa si kidogo sana. Sasa sisi tunafanya namna hii. Tusaidie sisi na kura yenu. Tuingie huko Senate. Tuweze kutetea pesa iongezewe katika kaunti. Ili basari ikuwe kubwa. Hivi inatosheka mtoto. Afadhali Azimio naye gavana wetu akatukakua akaona ya kwamba tunatosha na tutasaidiana na yeye kazi na kuna mtu ambaye hataki msaidizi. Tuko pamoja. Atongoria acio maugite ngwataniro ya Azimio iri na kioneki kiega gia gutwarithia na mbere tabarira itiganite iri ikoretwo igikinyanirio ni thirikari ya President Uhuru Kenyatta. Kahinda-ini rio kau atongoria acio a Jubilee ni mamukirite kihiri kia andu ethi aria makoretwo mwaho-ini wa UDA na magatwa itua ria guthamira kiama-ini kia Jubilee.